Thank you muno kuma mwena ucio wa studio na guku kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa umuthi turi itura-ini ria Gicatha-ini giki ni gicigo mbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri na kuria ni mucii kwa uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua no muthenya wa umuthi ndereti-ini igie kana Kenya ni mekwamukira uthii wa na mbere matura-ini kurumira uteti uria wikuo kongeranire na mwaikari itura riri matuire o maroreria ndurumeni ciao marona kuhana atia nyambirie na muthuri we haho twire ha maritwa witagwo atia ucokio twire atiriri uteti ni ucokereirie hihi we wita muikari wa county no urona ta uthii wa na mbere ugukorwo ugikinyanirio kana ciraniro iria ereirwo ni gukorwo igikinyanira? He maritwa njitagwo Zakaria Kimata wa Mbugu na guku ni gwitu Gicatha-ini ndi wa guku Mathira. Uteti riu ni ndirona ugithii wega tondu uteti no wambiririe tene muno na ndikuona ta tungithii na mbere uteti wambiririe tene uguo. Na hihi abunge anyu ni makoretwo magiuka guku matura-ini kumukinyaniria uthii wa na mbere? Riu ta mubunge riu ona tutirega ukamuona kuma riria uteti wambiririe guthii na mbere riu tutimuonaga ona ndakinyaga guku ahana ta guthama thamire guku niguo. Thank you muno, reke twarani na muthuri we haha maritwa witagwo atia kiuria kia ndereti itu urakiona atia? Njitagwo Charles Mureithi na tekele mutori wa itora rere murimo uria no uteti uria riu turona ri gutire wera turerutirwo tondu akwa ni president ni atuikite wa kuhaica ngari iguru ta hinde ya campaign tugakirigwo turiuma campaign tugacoka ringi niguo. Thank you muno, reke turikiririe na muthuri we haha na ihenya ha maritwa witagwo atia? He maritwa njitagwo George Kamau Gakuo ndi wa guku gicigo kia Mathira kuria vice president uria urariho Muhagure aumite hari uthii wa na mbere ndirona tugithi na mbere wega tondu ni mambirie uteti o tene kuma mathurwo handu ha mambe marute wira riu ni uteti wikuo. Na hari ciaraniro iria mwereirwo mwita ikaria kaunti ya Nyeri na ikaria gicigo mbunge kia Mathira hihi hari kiria gikinyanirie gukinyaniria na riu? Hari ciaraniro iria twereirwo gutiona undu ona umwe uhingite ni undu wa uteti ucio makoretwo menaguo. Maoni makwa mwene ni uteti ri ni no njugire mundu ro tatutaira wira guku makiria ni MP ni tondu MP guku ni orire tigane bara haha ararikire na twirite ikarikia mweri wa gatatu mwaka muthiru na riu ni hindi rathi guthirikira riu ngona MP orire biu ndari gutika undu wothe augite ne wika guku augendage ndari acoka guku tondu ndimenya kana ni gwitigire tigagira no ritukiugaga gutie na thina ni agatukora niguo. Macio no mamwe gatagati ka mawoni ma ikari a Mathira ndereti-ini to ya muthenya wa umuthi igie urugari wa kiuteti uria ukoretwo ukiambatira kuma riria uria urari munini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua agituikire wa kuhagurwo na uteti wa ikorwo ugicokereria. Nyambe njokie mora mwena ucio wa studio.